Mendekithia ma watho maria matemanitio bunge-ini ya gĩbũrũri nĩ mũmbunge wa Aldai Miriam Kitani mokĩte kũnyitio ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ kuona nĩguo mũkenya eyandĩkithie nenda-inĩ o ciothe kwa mũhiano arĩ Facebook na X no nginya ekĩre mbica yake ya gĩbandĩ nĩguo akũrĩkane wega. Kũringana na mendekithia maya, kamboni ciothe iria iheanaga motungata ma kũnyagia mĩnyugĩ ya internet iria hũthĩkaga kũingĩra nenda-inĩ ici, wona yahe mũkenya o wothe mĩnyugĩ ĩno ĩbatiĩ gũtigĩrĩra atĩ ena namba yake ya mwanya na ĩrĩa arĩkũrĩkanaga nayo, kamboni ĩgathũrima njĩra ĩrĩa arahũthĩra internet nayo, na ũhoro ũyũ wothe kamboni ici irĩtũmaga kũrĩ rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ CAK. Igũrũ wa ũguo, kamboni iria iheanaga motungata ma thimũ nacio nĩguo kwenderia mũkenya raini ya thimũ irabatara gũtigĩrĩra nĩ aheana gĩbandĩ gĩake na kũrĩa aikaraga. Ona gũtuĩka watho ũyũ nĩ ũgirĩtie kamboni ici kũheana ũhoro wa mũndũ kĩũmbe kũrĩ andũ angĩ, rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ CAK rwĩna hinya wa gwĩtia na kũheo ũhoro ũyũ kana honge ingĩ cia ũthuthuria gũtekũmakania kana mwene nĩ etĩkĩrĩte kana nĩoĩ. Mendekithia ma watho ũyũ monekete kũmũrĩka a Kenya, makĩria rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyithio na twara kũhetũkĩra nenda, ũndũ ũrĩa wonekete kũraraka gĩkundi kĩa atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ. Maitho mothe rĩu merekeirio kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ya ũkinyanĩria oro hamwe na mbunge ĩrĩ yothe kuona kana nĩ mekũhetũkia mendekithia maya nĩguo matuĩke watho, ona gũtuĩka a Kenya amwe maugĩte ĩno nĩ njĩra ya kũnyihia rĩera rĩa wĩyathi wa kwĩyaria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.